Thikũ igĩrĩ thutha wa mũrũrũngano wa ngwatanĩro ya AZIMIO la Umoja One Kenya Coalition, ngero iria arũrũngani matũngirio iraikara ikĩyumĩragia gũkiumbũka atĩ gũkinyĩria rĩu andũ 5 nĩo marĩkĩtie gũkua na angĩ maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte, no borithi marathiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani. Wakaanza kurucha risasi. Wakarucha huyo mtoto alikuwa hapa ndani ya M-Pesa ndio akapatwa ni risasi. Lakini kuchanga kubwa ni kwa nini nyumba ililengwa nyumba moja. Wataunduka ile ililengwa risasi mingi ni na kuna ndugu wengine nimeona ililengwa risasi. Serikali jameni, kama mkifanya kampeni kama hii, mkifanya unyanyazi kuja kwa maduka, kama mkirusha kama ni tear gas, mtumia tear gas peke yake. Kwa nini mnatumia paka marisasi, mnaua watu hata hawana shughuli na hizo vituko ambazo mnafanya kwa hii Kenya. Sasa vile nimeinua mikono juu, sasa mimi kila nilishtukia nikapata askari wamekuja wengi, wamenizingira, wameshika mamiti walikuwa nayo na hiyo bunduki, wakaanza kunigonga hivi hapa kwa mgongo, hapa kwa mguu. Sasa nikapata wamenigonga. Sasa uzuri one of them akasimama, akawa ananidefend, akasema msame, toroka. Sasa harakati za zile ninajaribu ni kanyage nione kama ninaweza toroka, nikapata mguu imevunjika, imebendi hivi. Kũgirĩrĩria ngero na wanangi wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya AZIMIO, Minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki athĩte maabitha a borithi merĩ karũndo mĩhĩtũku matikahũthĩre hinya mũkĩrũku makĩria kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa matethaĩte. Kama hawajabeba silaha, hawaumizi mtu, hawavunji duka ya mtu, wacha waongee mambo yao. Ikifika jioni wataenda nyumbani. Ikiwezekana wasindikishwe. Kuna wenzetu katika idara ya usalama wachache pia ambao wanatumia nguvu visivyo, na hiyo haitakubalika. If demonstrations are a constitutional requirement, if they are protected in the constitution, why can't we do them peaceably? Ngwatanĩro ya AZIMIO ĩgĩbanga gũcoka mĩrũrũngano-inĩ mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, rĩu atongoria amwe thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala maroiga atĩ njĩra ya kũnina gĩthagathago gĩkĩ nĩ gũikia ngono atongoria othe a AZIMIO, tondũ kaingĩ rarĩkĩrĩra no thũkangia na kũmwe ikuũ, ĩndĩ gũikia ngono atongoria aya nĩ ikinya rĩngĩtuthũra wagagu ona makĩria. Tungependa kuambia Raila, fujo ambayo unaleta hapa, kutokuheshimu sheria ambayo unafanya, tunazidi kukuvumilia, lakini karibu tunafika mwisho. No kĩrĩro kĩa maabitha borithi arĩa maguraririo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ nĩkĩo gĩtarĩ kĩrona mũndũ wa gũkiumũkania. He arĩa matharĩkĩirwo nĩ mũingĩ na mahiga na angĩ magĩtunywo matharaita mao ma wĩra, na ngwatanĩro ya AZIMIO ĩgĩcoka mĩrũrũngano-inĩ, borithi marekora kĩgeranio-inĩ gĩa kũiganania mathabu ma kũgitĩra arũrũngani, kũgitĩra indo cia mũingĩ na kwĩgitĩra o ene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.